Na nitwacokereria o wega na riu tugithie na mbere ni ati muthikabu wa kanitha wa AIKIA kaunti-ini ya Nandi niahinyiriirie thirikari itikia kuhuthira githuri kuhinyiriria muingi wa mukire njanjo ya murimu wa COVID-19. Muthikabu ucio augite thirikari ibatie guthaitira muingi no ti kurutira mukana. I want to continue asking the government of Kenya to continue using diplomacy and to persuade the people in terms of COVID-19 vaccination. The government, we want to ask you not to force people, persuade them. I am told in the US, if you go for vaccination, after you are done with your vaccine, you are given $100 just to encourage you and motivate you. Why not in Kenya that when somebody goes for vaccination, why don't we encourage the government of Kenya even to provide people with soda and mkate? See, yani soda wakati unatungwa shindano, ukimaliza tu kuchanjwa, unaambiwa ndio mkate na soda. We want persuasion. Don't force people, don't force Kenyans. Asking the government that please, please, please be gentle with your citizens. Wandikithia wa aikia a KURA itena ria keri na ria muthia mbere ya githurano kinene mweri-ini wa kanana mwaka uyu utanyitwo kwanjiriria Januari ino. Commission ya IBC ihinyiriirie a Kenya meyumirie kwa wingi kwiyandikithia ikiuga no irathie na mbere kwarira mitaratara ya gutigirira githurano kinene giukite nigiatafanio na njira ya waragania. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria. Ndumiriri-ini yake ya mwaka mweru, muikariri wa commission ya mihaka na ithurano bururi-ini IBC Wafula Chebukati augite wandikithia wa aikia a KURA itena ria keri na ria muthia mbere ya githurano kinene urahurwo cabi Januari ino. Commission ino iria muthia-ini wa mwaka ucio rathirire yatanyite kwandikithia aikia a KURA makiria milioni 6 no yahotire kwandikithia aikia a KURA milioni 1.5 ikiuria a Kenya metikire kwiyumiria kuyukia kanya gaka ka muthia mbere ya githurano kia mweri wa kanana. Good morning. Wandikithio uyu uguka uri kiguni kinene kuri aikari a gicigo kia ubunge gia Kiamba kaunti-ini ya Kiambu kuona matiahotire kwiyandikithia mwaka muthiru kumana na cira wa githurano uria wahanditwo igoti-ini na ona aikari a wodi ya Kiagu Miru aria onao matahotire kwiyandikithia kumana na kampeini cia giturwa kia MCA iria ciathiaga na mbere hindi iyo. Oho Chebukati augite commission ino no irarira mitaratara yothe ya githurano gutigirira ni gigakorwo na uma na waragania. Commission ino ikiuga no nginya a Kenya muingi na atongoria metikire kuiga thayo riu mbere hindi na thutha wa githurano kinene. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Senator wa kaunti ya Meru Mithika Linturi augite ndereti ya watho wa ciama cia kiuteti iria yahuranitie bunge onenge hetokio ni makaregana nayo bunge-ini ya Senate. Linturi uria komithetie ndereti iyo akiuga ni mugaro na watho akinyiriirie ati ona enge hetokio ni makahanda cira igoti-ini wa kuregana nayo. Ngangana hapa tukotini ziko where we'll have now to deal with the issues of constitutionalism of the bills that are being pushed through, where we shall deal with the environment under which law was being passed. And I think with the current judiciary, we will be able to establish whether the environment under which whatever law was enacted really meets the required standards for it to be referred to as a law that must bind or must be respected by Kenyans. Aikari a matura ma Kiamara thirikwa na munuga gicigo-ini kia ubunge gia Kangema mena gitumi gia kuruhia thutha wa barabara iria twikanairie matura maya gwikirwo rami ni thirikari nene. Na ta uria Victor Kinuthi aratariria muingi wa guku urauga uturo riu ni uhuthite kuma barabara ino ikirwo rami. Matura maya ma Kiamara thirikwa na mununga mwena wa Kangema ni kumwa Aikari marauga matire meciria no kugia rami kuona ni mathinikite ihinda iraya.
no riu mena gitumi gia kuruhia thutha wa thirikari nene kuhitukira ministry ya waki wa barabara kumekirira rami barabara-ini ino iria marauga ituikite uteithio munene kurio. Na riu kumanagia na rami ino irekirirwo ni tuthenete ngurani nene muno tondu gutire ngari iraragirira githaka. Angĩkorwo nĩ mũtumia wanyitĩka nĩ tũkũhota kũmũtwara Kangema tondu nayo nĩ yahingũrirwo ĩgĩtuĩka ĩna maternity na kila kitu. No mbere ĩyo rĩu tuoyaga mũndũ tũgatwara karuri tũringĩirie na gũkũ njũĩ-inĩ. Rĩu kumanagia na hau nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa tawa ũyũ na barabara ĩno. Marauga nĩ monete umithio munene kuona nginya iria rĩao rĩtiũraga ũrĩa rĩoraga hau kabere ngari ĩremetwo nĩ kũingĩra nĩ ũndũ wa ndoro na nginya nĩ marahota kumĩria magetha mao mĩgũnda. Tondu marigo maroragira migunda irio iria ingĩ ikorera migunda ni undu wa kwaga bara. Nĩ ngatho tũgũcokia muno o tigate ona thitima no turamiona ona gutika ndirakinya kwa andu othe. Nĩ waigua rĩu ona ndiũĩ tũngiuga atĩa. Kuringana na mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano, ĩno nĩ imwe ya barabara iria thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gwaka barabara ingĩ nyingĩ gũkũ Kangema. Ciothe tũiroka about 126 na nĩ tũgũcokeria thirikari itũ nene thirikari ngatho muno tondu the total amount ciothe iroka kĩndũ ta kilomita iroka kĩndũ ta bilioni 9 gwaka bara icio bilioni 9 iria ikũingĩra Kangema. Koguo Kangema itũ nĩ gũkũra na transport na interconnection. To barabara tuikenereirwo ĩndĩ nĩ nginya matawa marĩa mekĩrĩtwo matũra maya ĩta njĩra ya kwandandũra wonjoria na kũgacĩrithia ũgitĩri. Ithuĩ nĩ tũkenete nĩ ũrĩa tuonete na maciaro marĩa tuonete muno na nĩ bara atĩ nĩ ithuĩ tũrona ngari tũroimĩra ũtarĩ na ngambuti wĩna sandu ũkoimĩra bara ũkona ngari ũgathi Mũrang'a. Nĩ gũkorwo kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ndoro tũtingĩahotire gũkua andũ twarĩhagia goro ũrĩa tũkwenda no tutiahotaga gukinyia nginya customer tondu wa nginya magwa maingĩ. No thaa ici ndirakenerera muno uhoro wa uthamaki uyu twinaguo ni gukorwo riu ndeke ino kwina rami ati mundu no ahote gukinya haria kwenda ni gukorwo ati hena means of transportation thiini wa Kangema na turakenera undu ucio muno. Ici nĩ imwe cia tabarĩra iria thirikari nene thiĩte na mbere gwaka nĩguo kũgacĩrithia ũtũũro wa aikari arĩa macokeirie President Uhuru Kenyatta ngatho nĩ kũmaririkana. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩamara Kangema kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mutongoria wa kiama kia Ford Kenya Moses Wetangula ni anyororetie mucemanio wa ira wa Bukhungu uria uraiguithaniirie kunyita Raila Odinga baru. Wetangula akiuga urare mucemanio wa irumi na urabangitwo ni mundu umwe. Wetangula augite we na Mudavadi aria matanekinya mucemanio ucio mari thiini wa ngwataniro ya One Kenya Alliance na mananyita Odinga baru na afati amacokerie guoko. You know very well, you have been following the media. The rundown to the meeting has been extremely divisive, extremely abusive, and extremely destructive. Hiyo mkutano imepangiwa kwa nyumba ya mtu. All politicians who have been interested in that meeting from Trans Nzoia, Bungoma, all over have been trooping to the home of one Francis Atwoli. And we as Ford Kenya, we want to tell all and sundry that Ford Kenya believes that the future of politics of Kenya is in cooperation, collaboration, and coalition making. We have been part of coalitions before, and we have no difficulty with the Honorable Raila Amolo Odinga. We have supported him before, not once, not twice. But we have also said that this time around, we are charting a direction of our own. We have taken on a course of our own. And we have said that the much support we have given him, he also has a moral duty to support those who supported him. And if Atwoli wants to exercise his political right in the Constitution to support the Honorable Raila Amolo Odinga, we wish him well. But he should not use the little money in his pocket to frighten others
and say things that ought. Makenetio ni president wa bururi ucio Cyril Ramaphosa gatagate ka atongoria angi makiumireria family ya Tutu igitongorio ni mutumia wake Lea kuria mwiri wa muthikabu ucio muhotani wa ngerenwa ya Nobel kumana na kuhujia thayo na wendani ugucinwo na matiga na kuhujia thayo na wendani ugucinwo na matigari maigwo kanitha-ini ucio kuria ahunjagia ndumiriri ya kuhurana na muthutukano wa ikonde.